gwika like negative promises kana gukorwo kirwo ni ure inuka kana ndire kuraga musi ni ndire kuraga those kind of ones kana gukorwo nginya ukihurwo no ahuro ria mbere no ahuro ria keri ugicokaga ni ura inuka muci ugicokaga ici ikorwo ire science na kaingĩ tutiripotaga atumia kana makurata na ngui ici na tithia kwa borithi guthitanga ni undu wa guoya wihoring na enda gwacoka maundu ta macio guo no njuge ici ni science na haha ni otugaga kiura ruga thiu report haro ya mbere ndugatira ya keri kana gatatu tondu iyo ni eri ukana njuragano uguo science ici ikoragwo kuo maita maingi na andu aingi kana atumia aingi ni moigaga makoiga onara mahotete gukorwo magicoka micii tondu kaingi njuge haro yagirwo nukorwo twagirwo nukorwo twina kiro twitaga zero tolerance tutiagirwo nukuhurana na turi andu agima kana kurwa turi andu agima tondu nginya ciana ira turarera nacio tukurera ciana cina maundu macio uguo hakinya au haharo kiura ruga na ni wauga kiugo kia bata muno makiri tutiagirire gukorwo tugikiriria bara na koguo we wona ta hena bara kiura ruga ni tucoke haha ni wakorwo gitwira wega muno makiria thie ukariboti thie ukauge uguthi kuriboti ku rimwe wathi borithi ri ndanaigua cases cia riri borithi megukwira atiriri hiyo ni mambo ya nyumbani uguthi gwi borithi uguthi gwi cifu ni kuri namba iho andu mangiripotagi uhoro wigi njuragano haro cia kimuci uguthi kwari uhoro ucio thank you ni kuri namba ya kuripoti tondu report icio ringi mundu kuri andu makoragwo matirenda kumenyeka ringi maratigera guthie borithi ringi kwina maundu megie wathie borithi guguthia atia no ni ukorwo na maundu maingi muno maginya ku establish kana gukorwo na tutaka gender desk handu haria case ta ici ku reporterwo no ni kuri namba itagwo ikoragwo iri 1195 1195 ungihura namba ya ikoragwo iri toll free kana gutire marihi na nio tuhuthagira muno na kwira mwiroreri ungihura namba iyo o haria uri bururi-ini ni kwamukirwo wega na ni namba nginya ingikunengera nginya utari 1195 anio ingiuga mwiroreri kwikoro kwina ngui kana kwikoro kwina haro ura na mbera ni ugutarwo na ni ukwirwo uria ugwika kana borithi uguthi na maundu maria mothe ukorwo gika haya he mundu anyandikira areto Jerry aranjira wakarwo ni nduraga huragwo ni muthuri wakwa ndera mami witu akanjira ni muru ndera mami wao akanjira onake atwire ahuragwo akiririe fati gwika atia hau ni otugire kiura ruga Jerry tondu maundu mari motugire ati thina wa community haria turi kana thina wa society ni tukorwo na kindu gitagwo male dominance ni kuga ati no mundu rume angiaria muciini na ngoro ni haro no wagire ni kuhurana kana ki kana mutumia agire no korwo akigwo haha wirakani uyu waga kuruta wira ucio ni haro ici nicio turuga tutigwitikira tondu haro yo no njuge ithiago guna ni acoka guka muciini gakorwo ni oka njuragano ya na ni turuga riu haha agoro ni maruta macio uguo report na ndugetigire ku report tondu no report wa report case yo kuri uria ithiaga kuringana haria kinyete na ni ukuya utari ona ngori muthuri waku kana niwe uria kwigita na kina kwina maundu maingi muno nginya ni ukorwo tuna nginya twitaga safe houses kuria mundu ungi report tondu kaingi ungicoka andu metigagira gucoka kwa mucie toguo Jerry kwirore ya roiga tondu kura ni ukuregwo ningi wathie kuri muciari waku mwanake kana kura ikete kwina thina kana community ni tukorwo na indo twitaga safe houses kuria ungithie nigetha maundu magithi na mbere wina security wina safety angoni ciana ciaku ni irathi na mbere wega no tutingitikira ona hanini haru icio ikore githi na mbere right ni njue kuria mwena wa UN ni ukoragwo ukirora mibango ya atumia muno makiria no riu muthe turari horo wigi njuragano na ngiro cia micii ni twaririe horo wigi muthuri uyu huragwo society ungithi kumira ni urahurwo ni gukujudge ugithi kumira ni urahurwo ni mutumia waku rimwe na rimwe icio ni ciugo na ciiko citho ni muno makiria nake muthuri uyu nake ukihuragwo ri abatie aroreko na nduithi kwira borithi atiriri atiru ni ndoka to ndahurwo ni mutumia abatie ki atia ni batie gwika uguo ona ngoro mundu rumethi borithi ugithekererwa thi borithi ona matagi kiandika cira ucio nimekwandika na niko tumetaga gender desk na kura UN tukoragwo na muno turoraga miena yeri ya rume na atumia nikio tumetaga gender gender equality and the empowerment of women and girls uguo na ngoro ni muthuri gukorwo ringi kwina ngui kana ni arahuro tondu ni maita nginya ni turi na statistics icio cia thuri arama kura tumakirwo ni atumia na ciho no tugaga na nikio tukoragwo na training programs kana ici mathomo maingi awareness kuri nginya thirikari kuri kwa borithi atina kuri mundu murumoka ku report ni anyitwo na njira eno
na ndagathekererwo kana gukorwo ringi ni kuratuika ahana tondu ona rume ni maroragwo thiini wa maundu maya ma kiwendo na gikorwo ringi ni akoremwo ni gwika uguo ni ahura na mbeo ndoiga 95 ni agutarwo na ni akunyitwo tondu ni organizations ici nigetha akorwo agitwarithio ikinya gwa ikinya thiini wa maundu maria egukorwo namo nigetha akorwo akimba agorwo kiko-ini kiu kana agorwo ringi ni gutarwo marieri muthuri na mutumia na nigetha agorwo ni kuoneka kiko kiao ni noega no ona arume ni magĩrĩirwo ni report niko tumitaga gender based violence gender based violence ni kumini muthuri na mutumia magĩkorwo na ngui cia muthemba ucio no kaingĩ wathima muno atumia nĩo makoragwo marĩ victims kaingĩ gũkĩra arume na nikio turoiga zero tolerance kana tugakorwo tutari na ngui ona hanini miena yerĩ ya muthuri na mutumia gutigakorwo na mundu tutingiuga twitikirie atumia riu mahure athuri aca na turi hau he mwanake uranjira witagwo Jimmy arauga atiriri nini huragwo ni mutumia na ndihotaga kwaria no ngindeithia gucene wakorwo watariria ni kuri na couples tuonete ukona mundu ni oraga mwana wake ende turauga uhoro wige njuragano na ngiro cia kimicii ni cithiaga igakira mihaka ugakora tito mutumia na muthuri mararua haha ngikinya ungimenya ati mundu no anjuragire mwana kaingĩ mũno nĩ tugire atiriri hata nitugire ena kindu science kana kwina maundu makorwo makioneka tondũ mwana ndakoragwo akĩũrwo rita rĩa mbere ũngĩra mwana nĩ ahũrwo rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na ndwaragia na ndũroiga acio nĩ mahĩtia na kwĩ haro tondũ nginya mwana ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo gĩtuge nĩ tũrĩ na kĩndũ twĩtaga Children's Act kana watho wa kũrigĩrĩria ciana mwana tocio kũhũrwo ũguo nĩ mũgarũ wa watho ũguo ni wagĩrĩirwo mwana tamacio na moka report kwĩ borithi kana ũhũra na mbia tũiga tondu mwana ũcio kũmũrigĩrĩria nĩ kuga atĩ kana kũripoti mwana tamacio no korwo ringi muthuri ti tondu maũndũ matumaga haro teno ĩkorwo ĩgĩũka tuga kwĩ depression kana mental health maũndũ ma economic ringi mũndũ akorwo nginya ndarĩ na activity njega maũndũ tamacio maingĩ ũguo kana ringi kwĩna maũndũ mangĩ arakorwo songira kunyua njohi madawa na kĩ ũguo report ringi mũndũ no atwarwo through utaro wiho kana psychosocial support maũndũ ta macio na ringi haro icio no atige no report haro ya mbere kuri mwana amine kwikorwo na mwana ucio kuringana arahurwo tondu gutiagĩrĩire wakarurwo na hanini honge cia thirikari ri kana honge cia ũgitĩri ri cina gĩthomo kĩiganu cia kũhota gũtuithania ũhoro ũyũ cia kũhota kũmenya atĩ ndeto ĩno muthuri ũka auga nĩ ahũrwo rĩ nĩ ndeto tũngĩmĩkĩrĩra mũno cina gĩthomo kĩiganu kitu githomo ni o muthenya tondu tuga o hindi o every time no mathomo na nikio ni turugire muthenya ungi haha ati ni tukoretwo na magoti makoretwo maundu maya ma ngui thiini wa county fulani county cia Kilifi, Siaya, Kisumu, Kibera na guku Makadara na Nairobi na no irathi na mbere na magoti maya makoretwo mari na guthomithia nginya ma judges na ara marakorwo makinyita maundu mayo na ngoni borithi prosecution na maundu maingĩ ũguo no njuge githomo kana awareness ĩno ndikinyite ara tũngiuga top ũguo harĩ na mabataro meho ma gũthii na mbere na gũthomithia tuge ma judges kana raini na prosecution nginya borithi uguo turuga gender desk na kä tũgũthiĩ kũhingũra wabici ya na kũiga gender desk no wena mathomo maingĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo atĩ mũbango ũyũ wothe ũrathiĩ kĩndũ tũtaga seamless kũripoti na nginya mwisho nginya cira hatarĩ na tareke menya atiriri tuta society ri ni ate tungika gutigira ati riu gutire ngui cia kimisi uhoro wa ngui cia kimisi tondu ndenda kumenya ati ni ngwiciria kwi mabũrũri matakoragwo na haro ici tukoragwo nacio muno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ni ate tungika gutigira gutire ngui cia kimisi undu atungika kindu kia mbere na kira turakorwo tugigacirithia nginya kambeni ino ya thuko 16 days of activism ni thirikari ĩnyitane na raia na muingi ningi muingi tucoke harambara nginyo tumenye tugote guthomithia ciana citu ati kuma kiambiriria na kijuge kwikorwo no ndaririe hanini njuge munjithikira njuge ringi maundu ma kirikaniro aria magithoma kirikaniro ni twiragwo Adamu akiombo na Kimena wa maikarire mugunda-ini maria akenu gutari na haro na ki ni kumini mutumia guka thiini wa muturire wa muthuri ari kindu kiega
hara hacokire ninge tugituika ati athuri ni twatuika ni haro na ke na mutumia ringi marutu macio tukorwo namo reke tucokie rui harabara nginyo nigetha tuote guthomithia ciana citu cianake ana ciaritu nginya maundu maya ma science na kurigiriria ngui ninge tunyitana thirikari nigetha thirikari no ikorwo igitunenkera maundu twitaga legislative kana mawatho mara mararigiriria ninge maundu ma prosecution access to justice ni moturuga riu magoti macio nake makorwo na borithi mutaratara ucio korwo kiinga wega na ku make sure ati kwikorwo kuri mundu wanyitwo na mathina macio kana na ngui no ni atwiro kihoto kuringana kwagereire nigetha nginya ikorwo ari igiuga deterrence kana kurigiriria arama ikorwo mari na that potential ugu ni kunyitana thirikari na muingi nigetha tukorwo na githomo kimwe tukorwo ati ura turenda ithuothe ni thayo thina mici itu na thayo thina community citu ningi wakorwo kwina handu hena haro muingi-ini kana ni ketu ina community ndigakorwo ati no kwirorera tondu kaingĩ nitukoretwo icagi-inĩ muthuri arahũra mutumia kana kwina haro muthuri na mutumia ni mararũa no muingi no kwirorera maundu maya mathire angorwo ni haro gatigithanio magatwarwo borithi angorwo ni cira na ki maundu maingi tũre gwĩtigĩra na tuge gũkũ matura maitu tuge ni zero tolerance kuri maundu ma ngui cia kimucii na thirikari ikorwo nayo inyitĩte na mĩtaratara mĩingĩ ningĩ gakorwo nira kuri ciama tuga tutaga ciama cia atumia na ciari twanini ni nengerwo uhoti na mbeca na kamweke nigetha ikuriga campaign ya gukorwo makimenyithania kana makiana awareness kuri society kuri muingi matura-ini na kura kungi ni ndu akura na maundu ma ngireno na ngui cia kimucii tukirikiriria andu aria mehiko-ini aria mahuragwo aria mahuranaga ukumera ati tukirikiriria rekei tutige maundu maya ma ngui cia kimucii aria mari kihiko-ini ni tondu kihiko gikoragwo kiri tuga mundu tha companion kana mundu ameguthia nake maica-ini na maundu mari macoka magatukora thutha-ini mundu amwendanire nake kana ramwendanite nake ni kuga ucio niwe mwagire no korwo mugithiani nake angorwo ni mwaremanwo kuri maundu mataroka wega maundu tamacio ni andu maikaraga thina makaria no haro gutire undu iteithagia tondu mundu umwe nake ni mundu ringi mwena miaka imwe ni mundu mwendu miaka 18 ni mundu inyuothe muri watho-ini uguo ketutige haro na hanini na ketuturanie na thayo tukure hamwe na thayo turere ciana citu na nigetha na ciana citu ikorwo ikimenya ati haro micii-ini ndiagiriire ugu ni wigiuga haro rekei tunine pio thini wa ihiko citu ni ngatho muno makiria ni ndu wa gwitikira gutucerera guku kwa Inooro TV na ni mamwiroreri wakwa ni Joy ni wagunika na ni wamenya maundu matiganite ni wamenya ati titheru mundu ni wa riboti ni ngukwira atiriri marakara ni mutino dawa ya marakara ni kwa kurakara hau ni hoto kwa tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatũ ni gicagwo akariro wa nyeto mutoritu na njira ya ciko ni Liz Wangari ucio ni tuigira Dithemba na koguo giana tuko mwega no rikane ni ngwendete na mamburi maya ma thiguku tuigira uikare wimenyereire amuri turagubatara mwaka ukite bye bye, God bless you. Mtu mwenye ako tu hapo nje na ana watch ajue freedom to freedom ni kitu very precious na very expensive, iweze nunuliwa na pesa.